Never
gukena na kugoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũikaria na gũtũmenyera mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka na gũcoka gũtũhe mweke tũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tua moko-inĩ maku Mwathani tũgĩthiĩ na mbere ũikaranie na ithuĩ. Gitĩra ngoro citũ, meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ kuma kũrĩ hinya, ona kũrĩ Mwathani ithe witũ meciria marĩa matũcokagia mũciĩ, ona makagiria tũkindĩrie Mwathani. Ũtũhe ũkindĩri waku na Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtwĩka wega. Twerekerie guoko-inĩ gwaku. Ndahumbĩra mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ ũmũthĩ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrathimo gĩaku gĩkĩhĩtũka Mwathani egwatĩre na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega. Tweneana guoko-inĩ gwaku, hinya waku ũikaranie na ithuĩ, na Mwathani ũtũrathime. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ gũthiĩte gũkĩagĩraga nĩ mũrona tũraingĩra rĩu tũgakora kĩgoco nĩ kĩrathi na mbere, koguo tũkuerera o kuma hau. Geithia ũcio mũrigainie, mwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu katika nyumba ya Bwana. Nĩ gũkena osa nĩrĩa mũrena atanathina kena nĩ gũkena ihinda rĩrĩa mũrena nĩ matananoga. Ibuku ritũ rĩa mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake, tũkĩriria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega mũnene wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Tũtuĩkĩte ũmwe. Tucoke na hau thutha karatathi namba 4. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie hau mũhuro. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa tene, indo ciothe nĩ cinaina nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha twahera na ndũgatũre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ, kinya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga Era toire Juma
hau iguru. Mwathani muiguatha twahoya utukirire mehia na utuiyurie thayo waku niguo tuhote gugutungatira wega tutari na mehia matuohete ngoro ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku Maritũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kugocwo kurogĩa kwĩ Ngai ithe witũ ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kurogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kurogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twĩrĩhagia na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tuine Jubilate karatathi number 11 article 8. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩrĩte na ũgooci yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩre ndĩna ũgooci yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie njanjamũke tondũ nĩangenetie Rekei tuikare thĩ tuthome ithomo rĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩkuoneka Mariko 10. The Gospel according to St. Mark's chapter 10. Mariko 10 twambĩrĩrie hau 47. Nao magĩgĩkinya Jeriko. Na rĩrĩa oimaga kũu Jeriko mena arutwo ake ona kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Batimayo, mũndũ mũtumumu atũire ahoyaga thendi-rĩ, nĩakorirwo aikaire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Nake aigua atĩ nĩ Jesũ ũrĩa wa Nazarethi, agĩitĩka kwanĩrĩra akiugaga, Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nao andũ aingĩ makĩmũkania makĩmwĩra akire. Nake no kwanĩrĩra acokire kwanĩrĩra o mũno, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama akiuga mwĩtei. Magĩgĩta mũndũ ũcio mũtumumu makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, ũkĩra nĩegũgwĩta. Nake agĩgĩtiga ateania nguo akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũcokeria ũhoro akĩmũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake mũndũ ũcio mũtumumu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ngwenda o njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka kuona, akĩmũrũmĩrĩra ona njĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei turugame tunyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo page 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikairie guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ngai Mwene wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ aciirithie arĩa memwo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Rekei tũhoe.
hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu aturutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũnũkia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi 30, Article 21. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani, tongoragia president witũ, na mũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao matũtungatĩre makenete. rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma roho. tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 486, page 486. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatatũ mbere ya gũka. Page 486. Ihoya rĩu rĩ hau kĩanda. Ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũrĩa watũũraga na watungataga matũũra-inĩ ma hingo yake, twagũthaitha ũhaarĩrie ndungata ciaku iria itungataga matũũra-inĩ marĩa manene. Tũma magĩe na wendo na ũrũmwe wĩna muoroto, makĩhunjia na makĩrĩithia ng'ondu ciaku, nĩguo andũ a mĩthemba yothe mamenye Jesũ na mamũgocithagie na mĩtũũrĩre yao, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo, ũrĩa wahonagia arwaru, agacaria arĩa morĩte, akariũkia arĩa akuũ, akahũnia arĩa ahũtu, na akahatĩrĩria itonga iteithagie athĩni. Amen. Ingo njega karatathi 32 hau igũrũ, twahoya ihoya rĩmwe tukaina kĩbungo kĩu kĩngĩ nginya tũrĩkie section ĩno ya mahoya. Hau igũrũ 32, tũhoe Ngai kũhoera Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kĩbungo gĩa kerĩ, hingo njega ya kuoya rathimaga ngoro yakwa, ũthamaki mwene hinya iguaga
Page 33 au gatagati tuhoe Ngai atuhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ingo njega yako Article 26, page 34. Tuhoe ni ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ William Ruto na mũnyinyi wake Rigathĩ wa Gachagua na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũcokere kĩbungo kĩa mbere. Hingo njega kanitha. Article 27. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ, archbishop witũ Ore Sapit, ona mubishopu witũ Canon Charles Muturi, na atungatĩri aitũ makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Tino, na andũ arĩa othe matungataga thĩinĩ wa nyũmba yaku, athuri a kanitha, atongoria ikundi, ona lay leaders na evangelists, na andũ othe a kanitha waku, umaitĩrĩrie hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrie ime rĩrĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩguo mũtũcire na mũtũthaithanĩrie Jesu Kristo atĩo. Amen. Ihinda rĩrĩ gwĩta praise and worship kana choir moke matũinithie nyĩmbo 2 kana 3. Nĩ mwana nĩtwarĩkia section hiyo ĩmwe ya mahoya, na twarĩkia ũguo nĩ request wa Kinyanjui ndona nĩ wandora ũhoe ũrĩa mwathani egũgũteithia. Kwĩna mabataro maingĩ
Guku kwina andu matari wira, kwina angi matigire andu mucii mari arwaru, muona Ngai ni aratuheire mbura, na angi matire na mbia cia kugura indo cia kuhanda. Maundu macio mothe Ngai uria guguteithia. Choir, please. Ngai wakwa, Ngai wakwa, niĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wĩ wa magegania, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wĩ wa magegania, wagĩrĩire wĩ wa magegania, wagĩrĩire wĩ wa magegania, tũkwendete wĩ wa magegania, tũkwendete wĩ wa magegania. Ũcio igũrũ mũno tũtarĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Ũcio igũrũ mũno tũtarĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka. Wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩhoka. Ũcio igũrũ mũno tũtarĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Ũcio igũrũ mũno tũtarĩ na hinya, igũrũ rĩa mahinya. Nyamĩra tatana tũgaikara muoyo, aũkĩra kakĩrũga. Ainĩra
gũgũcokeria ngatho mahinda maya ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũgatuĩka wa gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai nĩ tondũ wa wendo waku mũnene ũrĩa ũtwendete naguo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ona tũtarĩ baba akwendeka Ngai, Mwathani nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai, na ũgatuĩka wa gũtũkinyanĩria mahinda maya ma ũmũthĩ mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra wĩ mwagĩrĩru, ũrĩ mwĩhokeku mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa gũtĩagwo na kwambaragio mahinda marĩ mothe mũthamaki mwega. Thengio Ngai nĩ o ũmwe witũ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki mwega nĩ tuonete maũndũ manene ũtwĩkĩire Ngai. Mũthamaki mwega nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo Ngai, ona ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ wega Ngai baba. Mũthamaki mwega nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũgĩkũria Mwathani ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ. Nĩ tũrahera Mwathani marĩa twĩhĩtie mbere yaku Ngai. Mũthamaki mwega ũka ũtũiguĩre tha, ũka Mwathani ũtũnyite guoko Ngai, ũka Mwathani ũtwarane na ithuĩ Ngai. Nĩ tondũ tũtarĩ nawe Mwathani gũtirĩ ũndũ tũngĩhota Ngai. O ta ũrĩa ndungata yaku Musa oigire atĩ baba wa matu-inĩ ũtangĩthiĩ nao Ngai gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ Mwathani wa tha. Ona ithuĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũroiga baba wa matu-inĩ ũtarĩ na ithuĩ Ngai baba tũtikũhota Ngai. Gĩũke Mwathani na nĩgetha ũtwarane na ithuĩ Ngai. Cũthĩrĩria baba wa matu-inĩ Ngai, atĩ Mwathani aingĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, no mũthamaki mwega aingĩ makuanĩtie moritũ manene Ngai. Aingĩ baba wa matu-inĩ nĩ ndwari baba ĩrĩ mĩciĩ-inĩ yao Ngai. Aingĩ mũthamaki mwega nĩ ciana ciao Ngai iria ina maũndũ matiganĩte Mwathani. Aingĩ baba wa matu-inĩ nĩ kwaga mawĩra mũthamaki mwega. Baba wa matu-inĩ nĩ tũĩ nĩ ũĩ maũndũ maya mothe Ngai. O ta ũrĩa baba wa matu-inĩ ũgĩtũma Musa thĩinĩ wa bũrũri wa Egypt Ngai, atĩ wamwĩrire Mwathani nĩ ũiguĩte gũkaya kwao Ngai, ona nĩ wonete gũkaya kũrĩra kĩrĩro kĩao Mwathani, na nĩkĩo Mwathani ũkĩte na nĩgetha baba ũmahonokie Ngai. Ona ithuĩ baba wa matu-inĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ ũiguĩte ihoya rĩa o mũmwe witũ Ngai. Nĩ wonete baba wa matu-inĩ gũcaya aingĩ macaĩte mũthamaki mwega, na ũratwĩra baba wa matu-inĩ atĩ nĩ ũkĩte Ngai na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhonokia Ngai. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani maithori marĩa baba tũkoretwo tũkĩrĩra Ngai, atĩ baba wa matu-inĩ nĩ ũratũhura maithori macio Ngai, na nĩ ũratuĩka wa gũtwĩkĩra hinya mũthamaki mwega. Mwathani ndwari baba ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria ũmwe witũ Ngai. Mũthamaki mwega tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ baba wa matu-inĩ ũroiga nĩ ũtũmĩte ũhonia Ngai. Nĩ thengio baba nĩ tondũ wa gũtũhonia Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa thayũ waku mũthamaki mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra wĩ mwega mũthamaki mwega. Awa mũthingu twacokia ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai. Mũthamaki mwega ihinda rĩrĩ Ngai tũratongorio baba nĩ thirikari njerũ Mwathani. O ĩno baba ya President Dr. Ruto mũthamaki mwega. Baba wa matu-inĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra Ngai, yes nĩ kũrĩ na challenges iria kuo mũthamaki mwega. Makĩria ihinda rĩrĩ baba wa matu-inĩ economy Mwathani ĩkoretwo ĩ nditũ mũno Ngai. No ĩndĩ baba ũratwĩrire Mwathani atĩ ona maũndũ maritũha Ngai, atĩ baba wa matu-inĩ we nĩwe ũkũrũgama mũthamaki mwega, no tuĩke wa gũtũhotanĩra Ngai wa matu-inĩ. Twakũhoya baba wa matu-inĩ atĩ ona gatagatĩ-inĩ ka macio Mwathani, atĩ thayũ Ngai nĩ ũragacĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega. Ũrũmwe Ngai nĩ ũragacĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mũthamaki mwega. Na twahoya Ngai atĩ aya Mwathani maracagũrirwo Mwathani magĩtuĩka kuoerera thirikari ĩno Ngai wa matu-inĩ.
rekia tuika wa kumahe uge Ngai tuika muthamaki wa kumatongoria Ngai ona mahotithie Baba gutwara bururi witu Mwathani o haria yagireire Ngai tuhoya Baba wa matu-ini matuike akuhanda bururi uyu no witu Ngai o wega-ini waku Ngai wa matu-ini na tondu Baba turoiga ati bururi uyu witu Ngai ni waku muthamaki mwega na ni ugutuika wa kuhotana Ngai wa matu-ini ni thengiu Ngai ni tondu wa ihinda rinene Mwathani gukoretwo na maundu maritu Ngai makiria Baba wa matu-ini ng'aragu ino yukite thiini wa bururi uyu witu wa Kenya Ngai muthamaki mwega ni turagwita Ngai ni thengiu Ngai ni tondu ihinda riri ni uritie mbura Mwathani na twakuhoya Baba wa matu-ini ati muthamaki mwega ni ugutuika wa kuheana irio Ngai wa matu-ini ona aria Baba wa matu-ini matuikite akuhota Ngai ni uratuika wa kumonekanira Ngai no tuike Baba wa matu-ini wa kumahe gia kuria muthamaki mwega twahoya Baba iguru ria migunda itu Ngai ati Baba wa matu-ini ona tugicoka kuhanda Ngai twahoya Baba wa matu-ini ati no turigetha Mwathani wa tha ona bururi witu Baba utuika wa kugia wa bothi Ngai wa matu-ini ni tondu wa wega waku Ngai wa matu-ini ni twagucokeria ngatho ni twakwira wi mwega muthamaki mwega thengiu Ngai ni tondu wa ciana citu muthamaki mwega Baba wa matu-ini ni thengiu Ngai ni tondu aya Mwathani ni aku Ngai watuheire Baba wa matu-ini na nigetha Mwathani mature nyumba-ini yaku Ngai wa matu-ini na riu Mwathani aingi Baba ni matuikite akura Ngai aingi Mwathani ni matahitwo ni maundu matiganite Baba wa matu-ini muthenya wa umuthi twakuhoya Ngai ati utuike wa kumaetera Ngai wa matu-ini utuike Baba wa matu-ini wa kumeka wega Ngai na nigetha Baba matuike akwihanda wega muthamaki mwega ithuĩ tũrĩ aciari Ngai ni turanyiha mbere yaku muthamaki mwega ni tugwitikira Ngai ati kuna Mwathani kuri handu Baba twanaga kumatongoria uria kwagiriire Mwathani Baba wa matu-ini twahoya urekeri waku Ngai twagikuhoya Baba uke Mwathani na nigetha utuhandire ciana citu wega Mwathani aria matahitwo ni njohi Baba aria matahitwo ni maundu matiganite muthamaki mwega twahoya Baba wa matu-ini muthenya wa umuthi Ngai ati ni uramacokia nyumba-ini yaku Ngai ni uratuika Baba wa kumarugamia Mwathani ni uramahe kwitikirika Ngai wa matu-ini ni tondu ni aku Ngai wa matu-ini ni tui Ngai Baba ihinda riri ni kuri Mwathani aingi Baba morire in depression muthamaki mwega ni tondu wa maundu matiganite Mwathani twacuthiriria Ngai ikuo Mwathani ciukite kundu na kundu Ngai aingi Baba wa matu-ini magatuika kurutana meo Ngai wa matu-ini ona ingi Baba magatuika kwiruta meo muthamaki mwega ni undu wa maundu maria Mwathani mamarigiceirie Ngai Baba muthenya wa umuthi Ngai ni twakuhoya Ngai tuika wa kumaririkana tuika wa kuringwo ni tha Ngai mahonie Mwathani aria marwarite Ngai Baba wa matu-ini tuokirira Baba wa matu-ini uhoro wa depression thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuokirira uhoro wa stresses muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu maria Mwathani maratuma gikeno Ngai maundu maria maratuma thayo Ngai muthamaki ni umoe Ngai twahoya Baba utuika wa gututeithia Ngai na ni tugetha Baba wa matu-ini tutuike akuihurwo ni wega waku Ngai tutuike akuihurwo ni thayo Ngai na nigetha Mwathani ona tuona andu matainene Ngai uratwira Baba ati we niwe utheri Mwathani tuika wa kurehe utheri Ngai ona kuu nduma itumanite muno Ngai muthamaki mwega ona kuria challenges Mwathani cituikite cia kuneneha Ngai ona tukona Baba tatukinyite muthia Mwathani Baba wa matu-ini uratwira ati ukaga hindi ria twakinya muthia muthamaki mwega hindi ria Baba tuona tatwakinya muthia Ngai oka Baba na nigetha wambiririe muthamaki guthamaka muturire-ini witu Ngai ni tondu we niwe twitikitie Ngai na we niwe twetereire Ngai wa matu-ini twacokia Ngai ngatho ni tondu wa kanitha witu muthamaki mwega thengiu Baba ni tondu wa kanitha waku thi yothe handu yaruma Mwathani
Baba wa matu-inĩ twakũhoya atĩ kanitha waku Ngai ũtuĩke wa kwĩhanda kũna thĩinĩ waku Ngai wa matu-inĩ. Maũndũ marĩa Mwathani mokĩte gũthingithia kanitha waku Baba, reke Mwathani Ngai kanitha waku Baba ũtuĩke wa kũrũgama naguo Ngai, na warĩa Baba wĩtĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai matuĩke a gũtungata Ngai, twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmatongoria na kũmeka wega Ngai wa matu-inĩ. Kwanakinya handũ Mwathani atĩ ndungata ciaku Baba cikorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marigicĩirie Mwathani, no mũthenya wa ũmũthĩ twagwĩta Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmekĩra hinya mũthamaki mwega, ona mahinda marĩa Baba mangĩaga mũndũ wa kũma-encourage Mwathani, nĩ tondũ Baba mahinda maingĩ twanatuĩka Baba o agũthiaga Baba gwetha hinya kũrĩ o Ngai, nao Mwathani magatuĩka a kwaga mũndũ wa kũma-encourage Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ twagwĩta na nĩgetha ũtuĩke wa kũma-encourage Mwathani, tũhoya igũrũ rĩa atungatĩri othe Ngai handũ marũma, tũhoya igũrũ rĩa mabishop ona arĩa othe Mwathani marĩ thĩinĩ wa ministry Mwathani, maririkane no meke wega Ngai, tũtekũriganĩrwo nĩ Reverend Tino Mwathani, twamũneana guoko-inĩ gwaku hamwe na family yake mũthamaki mwega, tuĩka wa kũmatongoria na kũmeka wega mũthamaki mwega. Ririkana leaders aitũ ona evangelist mũthamaki mwega, maririkane no maheage hinya mũthamaki mwega, nake Roho waku mũtheru atũranie nao Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Na tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, tũhoya Roho waku atuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, na tũgĩcoka kuma nyũmba ĩno yaku Ngai, reke Baba tume tũiyũrĩrĩirwo nĩ wega waku Ngai, na nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Baba twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hakuhĩ nawe Ngai ndĩhakwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, hinga yakwa yothe ikarage nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Ihinda rĩrĩ kwaya moke matũinire nacio mbaca iheanwo nĩgetha thutha ũcio tũrute tithe. Kwaya moke matũinire. Yende mogendi rogendoine Orwimbo nyinaga ogwonge thiaga kuhe makĩria Ngai wakwa, maũndũ matheru mangutagia nĩmo makumega ma igũrũ,
Tuherai kwaya rohero wega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiona tandu mume muci na twi guku mwimuto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rekei tuke guku nigetha Mwathani aturathime nigetha akihituka ndukae gwika athia ndukae kuhitukwo. Ndenda turehe tithe na tukurehe tukiinaga rwimbo 170 kivugo kia mbere na gia keri na gia gatatu. Riu uguo tuge ta Daudi, Jehova ne anteithagia Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Ngai ciarehe gĩcunjĩ kĩao kĩa 10 Mwathani, na nĩkĩo Jehova Ngai tũrakũhoya ũrotuĩka wa kũmamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Jakubu rĩrokũmũiga handũ haraihu na igũrũ, amũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake ahamũre, akĩmũtirĩrĩre arĩ o kũu Zayuni, aroririkana mahaki mothe marĩa mwanaruta, aroririkana mahaki manyu ma njino, aromũhe o ũrĩa ngoro cianyu ikwenda, aromũhingĩria ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku. Na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ tuoe ibebero citũ na igũrũ, Jehova aromũhingĩria maũndũ marĩa mothe mũmũhoete. Ithe witũ wa igũrũ, ndungata ici Baba, indo irio mahete mũthamaki mwega ti kũingĩha cingĩhĩte mũno makĩria Baba makare nĩgetha marehe gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10. No Jehova Ngai nĩ kwĩrutĩra merutĩire na nĩgetha mahingie kiugo gĩaku. Nĩamu indo iria ciothe ũtũheaga Baba gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku mũthamaki. Tũteithie mũthamaki mwega na nĩgetha maũndũ macio mothe twagweta thaburi-inĩ ĩyo mũthamaki mahingage. Na nĩgetha Jehova Ngai ũgatuongagĩrĩra na nĩgetha Baba na tũgagaga gwa gũciga nĩ ũndũ wa ũrĩa cingĩhĩte Ngai witũ. Ũroke marathima no maririkane na njĩra ya mwanya Ngai. Kũrĩa mahatĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ na iũndũ, Jehova Ngai ũrotuĩka wa kũmahatũra Ngai. Gĩcunjĩ kĩu kĩa 90 gĩatigara Mwathani, ũrotuĩka wa gũgĩthegeia wa mũthingu, na nĩgetha mabataro mao mothe marĩa menamo ihinda-inĩ rĩrĩ, Jehova Ngai witũ mahote kũmahingia mũthamaki mwega. Makanĩrie mĩrimũ Jehova Ngai ĩrĩa ĩroke ĩgaitanga indo ciothe igaitangĩka Mwathani, na mũndũ ena indo agatigwe mũthĩnia wa mũthingu. Tũkũmĩre kansa twagũthaitha Baba nĩ ũndũ nĩwe tũhatĩkĩte. Tũkũmĩre arthritis mũthamaki mwega. Tũkũmĩre ona high blood pressure mũthamaki mwega ĩrĩa Jehova ĩtindĩkĩte andũ aitũ aingĩ Mwathani. Jehova Ngai maririkane nĩ ũndũ wa diabetes mũthamaki mwega. Mĩkũme Jehova Ngai na nĩgetha matigage kũgũraga ndawa o mũthenya Baba igũrũ rĩa mĩrimũ Mwathani. Hau Kalvarĩ mũthamaki mwega Baba, mĩrimũ yothe mũthamaki mwega nĩ wamĩkuire
na nĩ tũhonaga nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo. Kĩmaririkane Jehova Ngai, ona ũririkane akristiano aitũ othe mũthamaki arĩa ti-itherũ mahatĩrĩirio nĩ ũndũ wa kwaga baba. Ciana ikaga gũthiĩ colleges mũthamaki mwega, igaikara mĩciĩ Mwathani. Ciana Jehova Ngai ikaga kwĩhumba ũrĩa mũciari angĩenda nĩ ũndũ wa kwaga Ngai. Aya Ngai witũ maige keheri-inĩ baba, na nĩgetha mahinda mothe ũmatũmagĩre ũteithio waku mũthamaki no marathimage. Na twahoya twĩtĩkĩtie atĩ Jehova Ngai witũ we nĩ ũiguaga, nĩ wĩkaga na nĩ ũhingagia wa mũthingu, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Aiko waciarirwo kuma kiumia nginya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, kana ũgĩka kĩhiko ka anniversary yothe ũngĩenda gũcokeria Ngai nĩ ũndũ wayo, ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku, ndũkoige ndwaheirwo mweke. Anniversaries, birthdays, karibuni. Haya, gũtirĩ mũndũ waciarirwo ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Gũtirĩ mwĩna ũndũ ũrenda kũririkana. Karibu, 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 karibu. Seri, seri. Julia Maru, weka mkono. Happy birthday, dear little girl. Happy birthday to you. Wacha tuombe. Funga macho. Tũkũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Thengi nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũyũ woka haha mbere itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ akĩenda gũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa matukũ marĩa ũmũhete. Thengi nĩ ũndũ wa aciari ake Mwathani, ona kũririkana ũhoro ũcio wa gũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka yake Mwathani. Twamũneana moko-inĩ maku, twamũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo agĩkũra Mwathani akũrĩa akwendete. Mũhe wega waku wa igũrũ, mũgitagĩre kũrĩ mĩrimũ, kũrĩ mogwati na mahinya mothe moru ma shaitani. Mĩaka ĩrĩa Mwathani ũkũmũhe twamĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, akũrĩa akwendete na atuĩke kĩrathimo kũrĩ aciari ake, ona kũrĩ itũũra rĩrĩ na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai ithe witũ mũteithie agĩkarĩkia thukuru na kĩrĩa agatuĩka, ona Mwathani ũgĩkamũhe mũciĩ Mwathani, no tũgakena na tũgoce rĩtwa rĩaku, twakĩmũhumbĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ũmũrathime no mwĩke wega, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear baby girl, happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear baby girl. Tũrĩ okuo. Bwana asifiwe. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene thĩinĩ wa diocese, tondũ ũmũthĩ nĩguo ũhoro wa gwaka cathedral, nyamũ ĩrĩa tũrekaga haha ĩtagwo extra mile, nĩguo harambĩ ĩrekwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka ũhoro ũcio wa extra mile na andũ makoya bahasha, na rĩu no ũkorwo wĩ haha ndũcoketie bahasha yaku. Rĩu ũyũ nĩ mweke waku ũcokie bahasha ĩyo, na angĩkorwo no ũkwenda gũikĩrĩria ũndũ ũcio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, the floor is open, na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Ũngĩoya bahasha na ũikio hamwe, no problem. No ũmũthĩ nĩ mũrona mũtungatĩri ndarĩ gũkũ, mathire Kiambu gũtwara indo iria tũrutĩte rĩu, na arĩa matakĩrutĩte na nĩ woete bahasha na no wende gũcokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, it is your chance now. Bwana asifiwe. So
Welcome. Twarehe manja, twarehe manja, tugakena mono, twamorehere. Twarehe manja, twarehe manja, tugakena mono, twamorehere. Adera Yesu. Morere ona buona vena kake akenge tarekia kogeda nawe tuya tu amore re mageda maito tarehe manja tarehe manja Kena mono twamorehere twarehe manja tugakena mono twamorehere. Mwathani Ngai wirathimire ndungata ciaku aya manyitite itemi ni undu wa gwaka cathedral ihinda rĩrĩ rĩa extra mile 2 na nigetha tunyitire mũbishofu witũ kĩmeke wega ũmarathime Ngai na mbeca iria maheana Ngai nĩ ũndũ wa wĩra waku Mwathani ndũkanareke mage mũthamaki wĩtha ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ maturĩtie maru mbere yaku Ngai na hĩndĩ ĩrĩa magabatara ũndũ Jehova ũkaririkana mũthenya ũyũ Mwathani makũrehera nigetha nyũmba yaku ĩthondekwo Jehova na tuone gwa kũgocagĩra tuone gwa gũthiaga magongona ona ningĩ kĩoneki kĩa mũbishofu witũ gĩkinyanĩre Ngai kĩmeke wega Mwathani ona mabataro mangĩkorwo mandĩkĩte Mwathani we wĩ Ngai ũhingagia Jehova na wĩ Ngai ũĩ na wĩ Ngai ũmenyaga ona tũtakwĩrĩte ũrocemania nao harĩa hothe Ngai marakũbatara nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngwenda twambe tuigue announcements. Twaigua announcements nĩ tũgũcoka tume nja ndagĩka 10 nĩ ũndũ wa nĩ mũĩ twĩna ũhoro wa kiumia twĩna ũhoro wa harambĩ ĩrĩa ya kanitha ĩrĩa ĩthondeketwo koguo twarĩkia announcement we will process tucoke nĩgetha tũgĩthi twarie o andũ mathi hao harĩa mathiaga 10 minutes tucoke nigetha tũrĩkie hau hangĩ. Mwathani akumio Mwathani agocwo rĩngĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri na PCC nĩ twamũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ wa Mwathani. No tũkorwo twĩna ageni matũcereire ũmũthĩ? Angĩkorwo twĩna ageni ũmũthĩ tuoneka ta tũtarĩ na ageni. Nĩ harĩ kwaya ageni aitũ mwĩhigwe mwĩbuci nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ ũigwe wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto wamũkĩre ngeithi citũ ũcikinyie mĩciĩ kwanyu nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra mũgeni witũ wĩhigwe wĩ mũciĩ. nĩ thengio nĩ gũtũcerera na ũcerage maingĩ nĩ twendete ageni. Ikarathi twĩna notices na nĩ nyingĩ nĩ mũgũthikĩrĩria please nĩgetha tũnyite. Tuesday service ĩrĩ o kuo 1 hour with God kuma thaa 1 kinya thaa 2. Senior citizen nao nĩ magathoma gũkũ thaa 3. Mothers Union mũnyite nĩ tũgathoma kwa thairũ wa Irad
kana gwa itha wa maitha jatha-inĩ Jumatano thaa 8 nĩ mũkinyiria arĩa angĩ nigetha tũgagĩtwara mahoya mũciĩ ũcio. Harambĩ ya kanitha ĩrĩ okuo Sunday mweri 13 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4:30 na atumia itanariganĩrwo nĩ mũgũtigwo inyuothe twĩna tondũ tũrenda kũbanga. Ũmũthĩ nĩ harambĩ ya extra mile o toguo mwerũ kũrĩa Cathedral St James na nĩ mwagĩcokia basara matacoketie na nĩguo mũtungatĩri witũ arĩ. Nayo kabete ya Diaconary Mothers Union nĩ marenda kũhe airĩtu aitũ counseling aya bararĩkia class 6 grade 6 nĩ marendwo magathiĩ Bishop Kariuki Academy mweri 12 wa December. Nĩ mũĩ airĩtu anatũmwana tũgĩthi kũgimara airĩtu nĩ mathiaga gũtarwo. Rĩu nĩwe no maretirwo mweri 12 December kinya mweri 16 na kwĩregistithia nĩ 200 na charges nĩ 4,500 arĩa mena ciana icio. Nayo Kibisiko Primary School nĩ raiga ĩna mĩeke ya grade 1 na nĩ mena interview mweri 18 mweri ũyũ thaa 2. Aciari arĩa mangĩkorwo me interested no moe form mũthenya wa Jumaine kwĩ head teacher. Message ino tũreheirwo nĩ deputy head teacher kana teacher Grace. Ha hena ngatho kuma kwĩ family ya Ruse Thama Ngure nĩ atũcokeirie ngatho nĩ ũrĩa mwamũnyitĩrĩirie hĩndĩ ya fundraising ĩrĩa moya fundraisaga nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mamu wao nĩ macoketie ngatho na akoiga Ngai amũrathime. Message ino rehetwo nĩ Mary Jerry wa Junge kana wa Saru nĩguo tũmũĩ. Hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gũcokia ngatho ithuĩ family ya the late Mr and Mrs Richard Ndegĩrĩgĩ nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno kuma ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratuonirie wendo mũnene thutha wa gũtigwo nĩ maitũ witũ. Mahoya mbeca na gũka mũciĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũrarĩ kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ andũ a mũciĩ. Ngai amũrathime inyuothe na handũ-inĩ ha family nĩ Samuel Kivara our treasurer. Hena ngatho ingĩ cia family ya the late George Kamau Ndang'u nĩ ũndũ wa ũguo mũranyitanĩire nao hĩndĩ marahurũkagia maitũ wao makoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ Peter Njogu Kamau Ndang'u handũ-inĩ ha family. Nakĩo nayo youth itũ na increase service nĩ tũcokeirie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire nao Sunday makoiga nĩ makenete kĩrĩa gĩothe mwamaheire makoiga nĩ monete guoko kwa Ngai. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Nĩ secretary wa ikundi kĩu Cynthia Kamau. Nayo ACK Kibisiko Dinary kama committee nĩ roiga kwĩna ũhoro ũcio wa kũgimaria twana twa ĩno nĩ fellowship metanĩire. Kibisiko Dinary nĩ etanĩire men fellowship na makoiga arũme othe a kuma mĩaka 18 mweri 27 mweri ũyũ. Kwĩna topic nyingĩ magakava na nĩ mamũrĩtie inyuothe mũgacemania Kibisiko mweri 27 thaa 8. Makoiga lunch na refreshment nĩ ikaheanwo nĩ chairman wao wa Dinary Reverend Francis Karaja. Nayo ĩno nĩ ũhoro ũcio wa kũgimaria tũmwana nayo ĩkambĩrĩria mweri 5 December na makagraduate mweri 16 December. Mũndũ ũngĩenda mwana wake agakorwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ gĩgakorwo kuo Gacio Junior Academy na maraiga registration nĩ 200 na charges cia gũikara thikũ icio nĩ 8,700. Nĩ maheanĩtwo na indo iria mwana akendwo akue. Mũndũ ũngĩbatara nĩ form no one chairman witũ wa kama kana ona mũthuri wothe wa kanitha nĩgetha eregistithie. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ.
Family ya Mutigaire William Kavuri Ng'ang'a nĩ maramumenyithia gĩkuũ kĩa Jane Mukami Kavuri wa Kaviru kĩrĩa kĩonekire Jumaine mweri 1 mweri ũyũ thĩinĩ wa Kĩhara Level 4 Sub-District Hospital Gaciĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania o mũthenya gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nairobi Adventist Hospital Jumaine mweri 8 mweri ũyũ thaa 2:30. Service ya mathiko ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Andrews Kĩhingo thaa 5 na thutha mathiko gwake mũciĩ. Nĩ mũrorio mũthĩ mũnyitanĩre na family gĩthomo kĩa mahoya thaa 8 kũrĩa Kĩhingo hakuhĩ na Gathiga Secondary School thaa 9. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga namba 968. Kĩmenyithia kĩu tũreheirwo nĩ Simon Kang'ethe Kang'au na nĩ tũrerwo ũyũ ararĩ nyina wa our former People's Warden nĩ mwamũririkana Joyfrey Mbũgua Kavuri. Nĩ harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Ithuĩ nyũmba ya Mũtigaine Henry Njenga Kĩarie twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Penina Mũrugi Njenga kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira Juma mweri 5. Masakaya maracemanio kwa Zimmerman Mirema Drive kwambĩrĩrio ũmũthĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Juma thaa 5 no agathikwo gũkũ mũgũnda-inĩ kwao Mwĩmuto Gĩtuamba. Ngai amũrathime mũgĩũka nĩgetha mũnyitanĩre. Kĩmenyithia kĩu tũreheirwo nĩ Sipora Wanjikũ Kĩarie. Ngai amũrathime na mũhe kiumia kĩega. Thank you mũno wa Kĩrobi. Tutanoima People's Ward, Vicar's Warden is chairman. Muriaga Cristiano. Wa mbere nĩ wega notice nĩ ciathomwo na twerwo mũtungatĩri kũrĩa arĩ. Mũtungatĩri me kũrĩa cathedral na atungatĩri othe a diocese. Nĩ ũndũ wa kũngania mbia, nĩ ũndũ wa gwaka cathedral. Extra mile nĩ ũmũthĩ megũcokagia. Akanyandĩkĩra ndũmĩrĩri ya mwanya ndĩmwĩre thengio mũno handũ-inĩ ha athuri a kanitha na family yake nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramũnyitĩrĩire kahinda kau ka extra mile. Nĩ mũroire bahasha na wendo mũnene mũno na mũracokia na wendo mũnene mũno, na ndĩna wĩtĩkio ũmũthĩ no mũhaka tũigue kaũndũ tofauti tondũ wa mahoya marĩa me kũu cathedral. Gwenda kũgweta ũndũ ũngĩ ũmwe njuge na ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre quarters ciothe nginya icio cia extra mile nĩ ndĩhe, tondũ nginya leaders nĩ mararĩhaga quarters cia extra mile na nĩ ndĩhe. Ngacoka ngenda kũria Solomon korwo no ekĩre nĩ twarĩ na service gũkũ Jumatano ĩrĩa yokĩtwo nĩ Archdeacon, na service hiyo twarĩ nayo yarĩ ya kũmomora nyũmba ĩno ya Solomon. Ngwĩciria mbica ĩ hau. Na it was very successful. Nĩ service nginya tuonire ĩna liturgy yayo nĩ ũhoro wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Is free from use as a place of anything else. But now I declare that this building, that it can be demolished so that a new building will come which will be of more great than this. And I now condemn it and demolish it in the name of God the Father, God the Son,
and God the Holy Spirit. Thengiũ Archdeacon. Koguo nĩ tũraheirwo rũtha rwa gũtharia nyũmba ĩyo nĩgetha twake boardroom ĩrĩa tũramuonetie hau. Na ũndũ ũrĩa ingĩgweta tu nĩ kũgweta atĩ harambĩ ya Sunday nĩ ĩgatwĩkĩra hinya mũno tũthiĩ hau hangĩ. Ngwĩciria maũndũ makwa moima ũguo Kaigai, ngwĩciria ngũkinyia hau. Ndĩmwĩre Ngai wa muoyo amũrathime na amũgitĩre wiki ĩyo yothe. Asanteni. Kila somo atige kurira na gukwagira riu tume ndagika nyinyi na nimuona twaingira late no Ngai no egũgĩtũteithia. Tume ndagika nyinyi 10 minutes tucoke tukivangia ũhoro ũcio wa Sunday. Sawa sawa.
Inaroe wadakame kaima nweri mwene kaoe yoma riketio ruo madira ngageko nyo magadira geko geode magadira geko geode yo naoe yama riketio ruo madira ngageko yo Shiwamane nyonda Jesu nyakenirionera kame no unaniendado kakorewe yaota goderia jua yaota goderia yaota goderia godeshua unaniendado kakorewe yaota goderia shua Darona, rowe, rokima. Jesu ningwende etene njoe we wakwa Ikeno cia moyo nehutatĩre niwe wayũrire na ũkĩhonokia ngũtũũra ngwendete tene na tene
Derire konyenda okendutera moyo waku wewe mwene ngotora nkwendete tene na tene wekeri rodhombe amegwa mote ogecoka kwambo motharabaine otweke igongona ngotora ngwendete tene na tene ende ya moyo yo na oria ogoka gotire ingonga tigana nawe nandigetigera ekuotore nawe gotora ngwendete tene na tene negwana nangoro oshe motheru o hamwe na thombe ĩrĩa ngekĩrwo nĩngenaga mũno na ngakũgoca tondũ cio ngũtũũra ngwendete mũno. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangĩgania mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhonio nakĩ ndĩrireria gũgũtũkia anane nawe wĩ Ngai moina mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ thitho wakwa mũromo nowe niĩ njũthĩrĩire ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatorome ka Ngai ndire ndona ũndigĩte kando kando nyonenye ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩo nyendete ingĩkwĩyũka njũhera na ũkariganĩrwo rĩrĩa gũgũtũkia anane nawe Ngai
Thank you very much. Tona twathija na twacoka riu ndirona ta he mundu wija riu turute iheo iria mwathani tureheire mwathani rucini rwa muthi na tucoke nigetha twiharirie ngoro citu kuigua uria mwathani ekwenda kwaria na ithuĩ rucini rwa muthi na ngwenda tuine rwimbo 41 rwimbo 41 tukirutaga iheo citu rugamai. Mwathani nĩnjiguaga Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kũrĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ iria iheanagwo nĩ ndungata ciaku nĩgetha wĩra waku wa injiri ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ici nĩ imwe Mwathani iria ndungata ciaku ikũreheire, twacineana moko-inĩ maku ũtuĩke wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũgwatha Mwathani, cithi o ta ũrĩa we ũgũciatha. Ririkana guoko guothe gwatambũrũka, ririkana guoko guothe kwaga gũtambũrũka nĩ ũndũ wa wagi, twahoya tũrathimanĩrie ithuothe Mwathani, na tũheage indo cia gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio na injiri ĩgathiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani we ũhonokanagia, mwaki waku tũrehere, tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku, mwaki waku
wĩ Ngai mwega kugerera kiugo gĩaku Jehova, ona kugerera niĩ ndungata yaku Mwathani, tũigue kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa ũgũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtuongerere hinya, gĩtwĩkĩre thinga, ona ningĩ gĩthiĩ na mbere gĩgĩtũrĩithagia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩ aboeku, mũrĩ anogu, mũrĩ ahotu, tũinũke. He mũndũ ndona aimĩtie mĩeũ, nginya ndamũiguĩra tha ndauga oi narĩ korwo nĩonwo nĩ Solomoni, na Solomoni angĩamwĩta kando na hau thutha. No tũgakĩmenya nĩ tũikarĩte service-inĩ na mathaa nĩ mariku, ona twagĩ gũkorwo tũkĩinũka, no Ngai nowe ũgũtũteithia nĩgetha tũkĩigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ekwenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩguo tũgĩthiĩ na mbere nyambe ndĩmũririkanie njĩtagwo Joshua Njenga wa Wairimũ na Waithĩra. Wairimũ nĩ mami, Waithĩra nĩ mũtumia, na Ngai nĩ agĩtwĩkĩte wega na agatũrathima, na tũtiguĩte gũcoka na thutha. Ndaigua gũkinyĩra hau Mwathani anjĩtire ndĩmũtungatagĩre ndĩ gũkũ thĩ, ũguo noguo ndĩraigua gwĩka. Bwana asifiwe. Njokerie mũtungatĩri witũ ngatho, nĩ njũĩ nĩ aratuona kũrĩa Cathedral nĩ ũndũ wa extra mile. Ngatho nĩ kũnjĩhokera pulpit yake, njarie kiugo kĩa Ngai. Leaders, thengiũ mũno, nĩ mũtongoria wega, Kaigai thengiũ. Ona arĩa matũinithia, ona arĩa mahũra inanda, ona arĩa mekĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe, mwĩrĩ wa Jesu Kristo ũkoragwo guoko, gũtingĩka ũrĩa kũgũrũ gũgĩka atĩa kũngĩka, ona ritho rĩtingĩka ũrĩa kara gaka kanini kangĩka. Koguo ithuothe maũndũ macio mothe tweka, twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atũrathimĩte. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa mũtungatĩri aranjĩrĩire nĩ ngũka kwaria kiugo kĩa Ngai, ndĩracũthĩrĩria ndĩrona mwaka ũyũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa practical ministry, kana ũhoro wa kũruta kana gũtungata ũndũ ũroneka. Mwathani akumio. Angĩkorwo nĩ kũheana na kũruta na gwĩka atĩa na kũheana. Angĩkorwo nĩ kũrathima mũndũ nĩ kũruta kĩrĩa ũramũrathima nakĩo na ũkaneana. Angĩkorwo nĩ kũhunjia nĩ kwaria kiugo kĩa Ngai ũtetigĩire ona kanini. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩ kwaya kũina nĩ kũina, ona kwĩhiũria biũ, ũrĩa ũtarĩ wehiũria ũkehiũria rĩngĩ. Mwathani agocwo. Practical ministry, na bishop witũ ateithĩtio nĩ Ngai agĩgĩtũbangira na timu yake mwaka ũcio wothe ũrĩa ũtariĩ. Na mweri ũyũ tũkĩrĩ nĩ mweri tũragĩta wa rebranding. Na rebranding nĩ kuga atĩa? Andũ arĩa me makambuni wanakorwo ũkĩona yogati ĩna kara fulani ĩgacenjio kala ĩgatuĩka ya karengĩ nĩgetha ĩgucĩrĩrie customers. Amen. Wanathiĩ handũ mũtu mĩtu ĩrĩa tũgũraga, kwĩna andũ moigaga niĩ kuma rĩrĩa ndemenyire ndũraga ndĩaga pembe. No ũkariganĩrwo nĩguo okire nginya Ajabu. Mwathani agocwo. Nĩguo okire Kavagara, ĩtiguo. Tondũ rebranding, kũrebrandi tũtitũraga o harĩa twambĩrĩirie, no nginya ũgaikaraga ũkĩriniuaga, ũkĩũkagĩrĩria, ũkĩĩkagĩra muoyo, na nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtuĩka wĩ mũndũ ũrahota kũ-influence maũndũ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Sahuti ũcio ũngĩ ũmũrie, nĩ ũraigua to ngĩcũnga? Tũkũhe rũtha. Arauga atĩa nĩ egũcũnga? Ĩĩ ni ndingĩenda niĩ tũcũnge tondũ no njigue ũru mũno. No rĩrĩ, rebranding, na nĩ ũtwekire mũthenya wa Kiumia, na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ kũnyitĩrĩra youth, nĩgetha rĩtwa rĩu twetire blast, building lives around sound truth, kana gwaka mĩtũrĩre harĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ thikũ ici ũhoro nĩ ũcambicũrĩtwo, ũgacambicũrwo especially kũrĩ youth, na makerwo mũyuthi mwanake no ahikie mwanake ũngĩ. Makerwo mũirĩtu na mũirĩtu gwĩka maũndũ macio ti ũru. Makerwo ona no ũkorwo wĩna gĩtumia gĩkũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Makerwo na kairĩtu no wendwo nĩ guka.
makahunjĩrio maũndũ maingĩ na nĩ mareka maũndũ macio, no rĩrĩ Ngai agĩtũringĩrĩria nĩgetha tũcenjie ũhoro ũcio, nĩgetha mũndũ akamenya ũma, naguo ũma ũkamũkũra. Mwathani agocwo. Rĩrĩa rĩothe mũndũ anahenio, rĩrĩa mũndũ anerwo maheni kana akerwo ũndũ ũtarĩ guo, mũico no nginya akamenya ũndũ ũcio ũrĩa watariĩ. Na koguo nĩkĩo tũrenda mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South, ona kũrĩa guothe tũrĩthiaga tũkaragia ũma, tũkamera ũũ nĩ ũru no ũũ nĩ wega. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ũru ona ũngĩkwo nĩ andũ ngiri ĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ũgacenjia ũtuĩke nĩma. Bwana Yesu asifiwe. Ngai atũrage Ngai na ndacenjagia, ona maũndũ macenjia Ngai atũraga arĩ o Ngai. Mwathani arokumio. Bwana Yesu asifiwe. Na mehia matirĩ mathakara mbere ya Ngai, ona matirĩ makorwo makĩmũgucĩrĩria, no Ngai ebata na ithuothe tondũ tũrĩ ehia, na nĩkĩo atũmire mũrũ wake Jesu Kristo oke aime kũu igũrũ nĩgetha ithuothe tũtuĩke a gũkũũrwo. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa matoĩ nguo ici ciĩkagĩrwo nĩkĩ? Twĩkagĩra nguo ĩmwe ya black thĩiniĩ. Ngai nĩ mwega nĩ ndĩrambirie gũciĩkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Mũraiguaga ũguo itekũigua. Nguo ĩno ya black ĩkoragwo ĩkĩ represent mehia, atĩ mũndũ wothe nĩ mwĩhia, no nĩ tondũ wa gũkũũrwo nĩ Jesu Kristo tũkoherwo mehia, tũgekĩra nguo ya hoiti igũrũ ya kuonania ona tũrĩ ona mehia nĩ twĩkĩte atĩa, nĩ tũthambĩtio. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo Ngai kana kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ Ngai nĩ arĩtũhumbaga nguo njerũ, na twakinya igũrũ tũkahumbwo nguo njerũ, nĩ tondũ nguo njerũ ĩgathagĩrĩria ũthingu. Mwathani agocwo. Koguo na mwatuona harĩa ti gũthinga tũthingĩte mũno, tũrĩ ona mehia. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩ Ngai nĩ atũririkanagia gũthengerera gĩtĩ gĩake gĩa tha. Mwathani agocwo. Wagacũhĩ nĩ mũgũcemania nake akwĩre kiugo maybe ndekwendaga gĩhana tarĩ gĩa gũgũcinũra. Bwana Yesu asifiwe. Ũcoke ugaga acio nĩ leader. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkũigua mũndũ gwĩtwo Kaigai akĩruta kũrĩa wĩra, he mũndũ ũkũmwarĩria nake acokie kiugo akorania aya nĩ orĩ leader. Mwathani akumio. Mũkaririkanaga twĩna mũticokere, mũkaririkanaga twĩna kĩ? Twĩna mehia. Mũndũ gwĩtwo Keni ũngĩmũkora gũkũ mwĩ muto, tiga kũranagia atĩ acio nĩo matũtungataga, ũkaririkanaga twĩna kĩ? Twĩna mehia. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tiguo ngũkaga kwaria, ngwendaga kũmũririkania tondũ ta tũu ũguo, nĩgetha rĩrĩa tuoka gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai tũkamenyaga ithuothe nĩ tha tũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tiga nĩ tha ciake tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ, tiga nĩ wendo wake tũtingĩrĩ ũũ tũrĩ, tiga nĩ gũtũthura agatuoya gatagatĩ ka arĩa angĩ tũtingĩrĩ kĩrĩa tũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tũthomeirwo ithomo wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 10 mũhari wa 46 nginya 52. Mark 10:46 to 52. Na ũhoro nĩ wa Batimayo ũrĩa tũnganire na Ngai, ũrĩa Jesu Kristo akĩgerera thire, nake Batimayo akĩigua Jesu nĩ arahĩtũka, akĩmenya niĩ ũmũthĩ ndĩrehanda harĩa egũkagereire, na mũthenya wa ũmũthĩ no nginya ndĩrĩamũkĩra kĩrathimo gĩakwa. Mwathani agocwo. Tarĩrĩ tori ũcio ũngĩ, we nĩ wamũkĩrĩte kĩrathimo gĩaku? Na nĩ kĩrĩkũ? Batimayo thĩna wake tu arĩ o kuona. Batimayo atũrĩte mĩaka ĩyo yothe atarĩ maitho, no mũthenya ũrĩa Ngai atuire nĩ ekuona, agĩtũma Jesu Kristo agerere hakuhĩ harĩa arĩ, nake agĩkorwo aikarĩte handũ we atĩ nĩ ekũigua ũcio nĩ Jesu Kristo, na akĩhũthĩra kanua gake akiuga, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Bwana Yesu asifiwe. Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha.
Na rĩrĩa aiguĩrĩirwo tha Jesu Kristo agĩtana na akiuga mũrehei haha ndĩ, na akĩmũria mũkwenda kana ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Nake Batimanda igana kũrĩa marĩ guo akiuga niĩ ngwenda o kuona. Mwathani akumio. Na mũini wa rwĩmbo nyendete mũno akiuga nĩngũkuona nĩngũkuona nikaba habe mũtĩ igũrũ wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona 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 nikaba habe mũtĩ igũrũ na wahutio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera. Mũndũ gwĩtwo Batimayo na ngoda haimbire mũtĩ igũrũ ta Zakayo akĩmenya Jesu aragerera haha. Bwana Yesu asifiwe. Akĩmenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa, na akĩmenya atĩ nĩ ũrĩa ndũrĩte njarĩrĩirwo na ndũrĩte nyonanĩrĩirio na ndũrĩte nyũrũrĩtio, ũmũthĩ Ngai nĩ egũtuĩka wa kũnjenjeria mũtũrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka nĩ gũthira ũrathira, Januari nĩ yathirire, Oktoba nĩ ĩrathirire, twĩ thĩinĩ wa Novemba, na Novemba twatigio mweri ũmwe tũrĩkie mwaka. Nĩ atĩ ũcio Ngai atakũhingĩirie. It is just a voice away to God. Bwana Yesu asifiwe. Ũraninditwo kũmwĩra Ngai hingĩria. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ũũ nĩguo bataire, Mwathani ũũ nĩguo ndĩrenda, tuĩka wa kũhingĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngatho ndĩracokeria Ngai tondũ mweri ũyũ tũ celebrate-aga birthday kairĩtu gakwa na niĩ ho na mutumia wakwa onake birthday yake nĩ mweri ũyũ, tugacoka tukarĩkĩrĩria na anniversary itũ ya ũhiki. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tũrona magegania ma Ngai marĩa twĩkĩire. Ithuĩ ona tũtiramwĩra rĩu ũndũ ũngĩ, tũramwĩra thengiũ nĩ mawĩkĩte atĩa ũtwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe. No itanarĩkĩrĩria hau no ndĩririkanaga mwaka ũto ngũ-graduate o mweri ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire. Na he rwĩmbo ngwenda Solomon atwĩkĩrĩre harĩa rwĩtagwo we wĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tera ũcio ũngĩ wĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Ndũhunjĩrie ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Rũgamai na igũrũ tũine rwĩmbo rũu. Anga rwĩrĩ ndĩ. Na tũkĩrũina ũrikĩrie nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai ũngĩenda gwĩkĩre. Nĩ tondũ o ta ũrĩa Batimayo acemanirio nake nĩ Ngai, o ũguo noguo nawe egũcemania nawe. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũrathimagwo akauga rĩu niĩ nĩ ndathimĩtwo nĩ njiganĩtie irathimo. O mũndũ no nginya abatare kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tũhe rwĩmbo rũu Solomon na mwĩhiũrie tondũ rwĩmbo rũrũ na mũthikĩrĩrie ciugo icio. Ona mũragia Ngai aroraga kĩrathimana, one marekeo na nĩmehangagia makĩũmia mũno magĩtungumania ndoka kũririkania wĩra-inĩ ya Ngai. Abeorogamie andũ a matirĩ na bata na rwĩmbo, andũ a matirenda kũina rwĩmbo. Tũikare thĩ o mũtirũĩ, reke chorus ĩthakwo, thaka chorus rũhũre o ũguo rũgũthiaga. Aha, hau haroiga atĩrĩrĩ, korwo wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ, rora ũcio ũngĩ ũmũrie angĩkorwo wĩ mũkuhĩ kana wĩ mũraihu, we wĩ candidate ya irathimo ciao cia Ngai. Angĩkorwo wĩ mũirũ ta Joshua kana wĩ mwerũ ta ũyũ wa Saruni,
wewe we candidate ya irathimo ciao cia Ngai thikĩrĩria iciugo icio na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma wĩ mũraihu kana mũkuhĩ wewe tũguha kana ũnocekeha ũrĩ mũraihu na kana mũirũ wewe candidate ya irathimo cia Ngai cia Ngai rugamia rwĩmbo ndenda ũrore ũcio mũriganĩtie ũmwĩre korwo wĩ mũkuhĩ kana wĩ mũraihu wĩ mũirũ kana wĩ mwerũ wĩ mũnoru kana wĩ mũhĩnju wewe candidate ya irathimo cia Ngai ndũkĩmũcokerere rĩngĩ tũkĩina chorus yo korwo wĩ mũkuhĩ kana wĩ mũraihu wĩ mwerũ kana wĩ mũirũ wĩ mũtungu kana wĩ mũceke wewe candidate ya irathimo ciao rĩu nĩruo rwĩmbo ndĩrenda tũine. Bwana Yesu asifiwe. Twĩkĩrĩre chorus Solomon. Ngai wetigana na ya ngoma wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekeha ũrĩ mwerũ na kana mũirũ wewe candidate ya irathimo cia Ngai wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Hallelujah. Orerai Ngai rũhĩ rwega. Ore candidate ya irathimo cia Ngai. Mwanake ũtũraga ũhũrĩte rũthĩ ya njaki. Tũirĩtu tuothe tugaga we mũhari wa rũa. Maitũ wanyu aragia ukahikania rĩ na rĩ ũkĩmũtuũrĩ thirĩ wa gũciarwo ũtanatuĩka gĩbogoyo we nĩ ũkũgĩa na mũndũ onawe ũtuĩke ithe wa ciana nyingĩ. Hallelujah. Oro ũcio ũngĩ mũrigainie kana mũkuhĩ ũgatunguha kana ũcekeha ũrĩ mwerũ ame mũirũ wewe candidate ya irathimo DJ Pulo ya irathimo tũtikĩhũrĩre Ngai rũhĩ tondũ twĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩamũkĩra kĩrathimo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya o toguo rĩakinyĩrĩire mũndũ gwĩtwo Batimayo no nginya ũkamũkĩra kĩrathimo gĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ gwĩtwo Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere mũhango wa 16 rĩrĩa Daudi nĩgetha aitĩrĩrio maguta ona nĩgetha agatuĩka mũthamaki nĩ harĩ karũgendo agerire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ karũgendo agerire gatarĩ kahũthũ. Na rĩrĩa tũrenda kwamũkĩra kĩrathimo kuma kwĩ Ngai no nginya tũkambia harĩa na anointwo na gũitĩrĩrio maguta. Na twambia hau nĩ hagĩa karũgendo nginya ũkeyũragia atĩrĩrĩ kaĩ Ngai ũyũ ndungataga rĩ akoragwo kũ? Bwana Yesu asifiwe. Na ikorwo ndũrĩ wakinya hau ndakwacua no ũgakinya. Mwathani agocwo. Hau hakwĩyũria kaĩ Ngai ũyũ ndungataga rĩ kaĩ akoragwo kũ? Mwathani agocwo. 2019 nĩ ndakinyĩte hau na no korwo ndanamwĩra ndĩkũrĩa mũcatha kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ti ta gũkũ kwanyu. Gũkũ nĩ kwega. Ngai arogocwo. Na mweri wenana ngĩkinyĩrwo handũ ngĩra Mwathani mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ ũnjĩtĩte
na gwakinya Dithemba utanjirite ni unjitite ni no resignation ngandika. Bwana Yesu asifiwe. Nathie ngambie biashara na kou tondu riu gutungata Mwathani ni ndirona ta itaragutungata tondu njitite. Bwana Yesu asifiwe. Na kwari na kesha yari kuo ngihape ni ndatongoragia na ngituria marungira Mwathani ni ndirakwirire na yakinya Dithemba utahete sign ya ukorwo ni unjitite Mwathani ni ndarikia na gugutungata. Bwana Yesu asifiwe. No September kwiaga September ngiamukira marua ma guthie interview nigetha thie thukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na riria ndamamukirire ngira Mwathani ti-itherũ nĩndetikia nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũnjĩtĩte. Interview iria nyingĩ ndanetwo nĩ njikaraga thĩ na andũ makandarĩria interview, mũndũ athiaga ũũ athiaga ageka ũũ athiaga akorio ciũria ici ngira Mwathani o rĩngĩ no ngwenda gũkũgeria. Gũtirĩ kĩndũ ndĩrathoma, gũtirĩ kĩndũ ndĩra-revise, gũtirĩ ũndũ ndĩreka, ngweterera mũthenya wa interview. Bwana Yesu asifiwe. Ndathiĩ ndagwa nĩngetĩkia ndwĩkĩte atĩa ndũnjĩtĩte. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa interview gĩkinya, wakinya ngĩthiĩ na ngĩhetũka na ngĩoywo ngĩgĩthiĩ kũrĩa Kagira na nĩ ndĩrathomire na ndĩrarĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ ndetĩkirie Ngai nĩ ekĩte atĩa nĩ anjĩtĩte. Mũndũ gwĩtwo Daudi nake o ũguo noguo aikarire o agĩtĩkagia no korwo Ngai ndamwĩtire, o eciragia no korwo maguta marĩ aitĩrĩirio marĩ ma Elianto. Bwana Yesu asifiwe. No korwo marĩ ma kũruga, no mũthenya wa mĩthenya akĩrũgama akiuga nĩ Ngai ũkoretwo naniĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ ga process kau nĩ karitũhaga. Nĩ wambataga irĩma ũgaikũrũka mĩikũrũkĩrĩro, ugakorana na road blocks, ugakorana na andu megukuraga ngoro, ugakorana na andu megukwirora manyira. No ndoka gukwira muthenya wa umuthi we wi candidate ya irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mundu gwitwo Jeremia akiandika thiini wa ibuku riake Jeremia akiuga ithuĩ tuhana ta rĩũmba rĩ moko-inĩ ma mũrĩũmbi. Bwana Yesu asifiwe. Na mũmbi no ũrĩa angĩenda gwĩkana kĩrĩa anyitĩte na moko make. Aigue kũmba nyũngũ akomba nyũngũ, aigue kũmba gĩkombe akomba gĩkombe, omba yaga kũmũkenia akamĩthũkania akomba rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũĩ wĩ stage ĩrĩkũ ya kũmbwo nĩ Ngai, no ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ atĩ we wĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na muthenya wa mĩthenya no ũrĩrũga uge o ta ũrĩa Ngai ekeire Daudi, o ta ũrĩa ekeire ng'ania, ona niĩ nĩ ndĩmuonete akĩnjĩkĩra. Ngai aroheo ũgooci. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ gwĩtwo Daudi makĩgĩa ũrata na mũndũ gwĩtwo Jonathan, na Jonathan arĩ mũriũ wa Saũlũ. Na rĩrĩa Saũlũ endaga kũraga mũndũ gwĩtwo David, Jonathan akĩmũhitha. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩgetha wamũkĩra irathimo nĩ hakoragwo na andũ arĩa metagwo destiny connectors. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ andũ arĩa makinyanagĩria kĩoneki kĩu gĩaku, na no kũrĩ arĩa moragaga kĩoneki kĩu gĩaku. Mwathani arotweherania na arĩa moragaga cioneki citũ. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai arotũhe arĩa marĩtũnyitagĩrĩra nĩgetha cioneki citũ ciĩke atĩa cikinyanĩre, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ akũra, twĩ candidates a irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na twarathimwo rĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga matunda maingĩ ta mwembe na mũkorobia, mũtĩ ũcio ũtarĩ matunda ndũinamaga, no rĩrĩa wagĩa matunda nĩ wĩinamaga nĩgetha mũndũ ona no anyite itunda thĩ. Nĩguo kana tiguo? Noguo nĩguo Ngai aratũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nawe warathimwo, be reachable. Tiga kũrathimwo andũ arĩa maragwetha matingĩkuona. Tuĩka mũndũ ũngĩkinyĩrĩka.
na nigetha unyite ucio ngi nake ambate akinye hau uri nake akinya hau uri nake akwambatirie hau hangi. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ithuothe twi candidate ya irathimo ciao cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Muhunjia umwe wahunjagia ngĩigua auga na andũ arĩa me Probox gũkũ mũndekere. Bwana Yesu asifiwe. Probox nĩ ngari kati ngari. Probox nĩ ngari kati ngari. Nĩ ngari. V8 nĩ ngari kati ngari. Nĩ igana marĩ maigua honi ya V8. Nĩ igana marĩ maigua honi ya Probox. Probox itũraga itũgiaga gũkũ na honi. No ndukaigua Mercedes ikihurwo honi popo eherai bara. Ndukaigua ngari ici nene nene andu makihura mahoni. No matatu gũkũ cititukiragia na honi. Bwana Yesu asifiwe. Na ageragia kuga atiriri, o uria urarathimwo ri noguo agie gukorwo wi humble, noguo agie gukorwo wi muhoreru. Tiganai na ithuĩ tutari kindu tunegene gũkũ. Bwana Yesu asifiwe. No we warathimwo ugathio na mbere kuhorera, ugathio na mbere gukinyirika, ugathio na mbere kwagira, ugathio na mbere gukiririria andu. Bwana Yesu asifiwe. Agicoka akiuga kuri ng'ombe ciitagwo mitikai. Ni igana moe mitikai. Ng'ombe we tindaga ikenia kuma rucini nginya hwai, no githie gukama no gwita sele. No gwita sele, no gukuruma irutaga kombe kamwe. No aria me ng'ombe ciitagwo Fresian na ici cia iria. Ng'ombe yo ndianagia na yatua gukuhe iria kuheaga ndo emwe igiri ithatu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndeikagia mateke igitunywo iria. O uguo noguo Ngai araturirikania ithuothe turi candidate ya irathimo ciake, na kwoguo ona aria marenda kwambata ngathi iyo tukamanyita guoko mageka atia makambata. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wa mwaro gituteithia muthenya wa umuthi na mweri uyu wa November ona mwaka uyu githira turirikane ati mweri wa practical rebranding. Gwika maundu tiguo woneke, no ni gwika to niguo magireire. Bwana Yesu asifiwe. Kurugama na uma tiguo tamburwo, no ni tondu niguo kwagireire. Mwathani agocwo. Kanitha witu ni tugaga o ta uria gwatarie na uria ugatuika. No wega gugitikania na undu ucio to ni witu no ndungigitura uria waturaga kiambiriria. Mundu endagicenjagia. Ni wega tugaikara tugicenjagia o toguo turaririkanio mweri wa kuribrand. Tumenye ati ithuĩ turathimitwo tutuike kirathimo he mundu uria ungi. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ twambararitio tutuike akwambararia aria angi, na ndukone mundu ucio ungi umuthinikanie. No korwo niwe ukagutha wabici ukore agwetereire. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu ithuothe twi candidate ya irathimo ciao. Ni tondu twi candidate ya irathimo ciao. No uria ungi akihoya arathimwo na kina, ucio ungi nake arahoya arathimwo na kina. Amen. Mwathani akumio. Na githae ni arainire rauga, maya ni mabataro makwa, maya ni mabataro makwa, Ngai nie hingiria, Ngai wakwa ndunyihanyie. Nigetha turikie rugamai na iguru twikirwo rwimbo ruu rwa irathimo ciakwa winacio, tuine tukiraga Mwathani ithuĩ nĩ tũĩ twi candidate ya irathimo ciao, twi candidate ya irathimo ciao cia Ngai. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mũtũrie na mũtũre mwĩ hakuhĩ nake na mũtũre mwendete Ngai na mũtũre mũmumaga thutha na mũtũre mwĩkaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana geda kedo heive eteketi atedageaga ona nie joe bigeaga irathimo wena
nacio ciakwa nama irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ nama irathimo wĩnacio ciakwa nake ithe nĩeraga mwana nama kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa nĩtũine irathimo ciakwa wĩnacio nama kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ nama irathimo wĩnacio ciakwa. Ambararia guoko gwaku na igũrũ wĩre Mwathani irathimo ciakwa nĩ njũĩ wĩnacio kĩrĩa gĩothe ndĩrirĩirie wĩnakĩo na ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ atĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Mwathani tũgũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩrĩra atĩ ithuĩ twĩkandidĩtie irathimo ciaku. Nĩ tũgũkũgatha Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa tũthinĩkanĩte Ngai twagũthaitha ũtwambararie Jehova. Nĩ tũgũkũgatha Ngai nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ũtwĩrĩire wĩna irathimo citũ Baba. Nĩ tũgũkũgatha tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ twamenya atĩ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku Ngai. Na twagũthaitha Jehova hangĩkorwo he ũndũ witũ no ũkwamĩte Ngai ũka ũtũhingũrĩre tondũ wĩ Ngai mwega. Hangĩkorwo hena thĩna ũtũkorete Jehova ũkwetehererie Ngai tondũ wĩ Ngai mwega. Hangĩkorwo hena mathĩna matũgũmĩire tũkaga gũkenera irathimo ciaku ũka Ngai ũtwehererie Mwathani. Na twagũthaitha ũtũteithie gũikara ta ũrĩa we ũngĩenda. O ta ũrĩa woigire Mwathani atĩ warĩ njaga gũtirĩ mũndũ wa kũhumbire nguo, warĩ thero gũtirĩ mũndũ wokire agĩgũcerera, warĩ mũrwaru gũtirĩ mũndũ wokire agĩkuona. Mwathani tũteithie twarathimwo nĩwe Ngai tũkarathima arĩa angĩ thĩna Ngai. Tũteithie Jehova ona ũtwĩke wega. Nacio irathimo iria ũtũhete Ngai citikana tũrehere maithori mũthamaki wĩtha, citikana tũrehere kĩeha Ngai, citikana tũrehere gĩkuũ Ngai, ĩndĩ tũkenagĩrĩra irathimo ciaku makĩria twĩna ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũgũtũhe tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Thank you, Jerry. Kwa datu inaga thai no newe kirio njega. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega na rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ciana, children magoka mweri 12 at 1 p.m. na thaa kenda mĩcio nĩ ng'ang'a wandĩkĩte. Na thank you mũhunjia. Mweri 12 nĩ Saturday, nĩ Juma mwe gũkũ thaa handĩkĩtwo maita merĩ na at 1 p.m. and 3 p.m. Gucia nĩ makĩũ ũrĩa megayanagia ng'ang'a. Okay. Haya sawa, nĩguo makĩandĩkĩte arĩa mena ciana nĩ moĩ warira gucia nĩwe mwene ũhoro ũyũ na aca ti wa ng'ang'a nĩ awarira nĩ thaa 4 moke thaa 4 na thaa 9 nĩ ũndũ wa mũno kũharĩria ũhoro wa kĩrĩa mũthenya wao wa 27th
wa Novemba. Bwana asifiwe. Mwathani arogathwo. Riu nĩ twahunjirio wega na nĩ ngũigua Mwathani akĩndeithia atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ haha na toguo Bartimaeus kana ndĩmĩput na njĩra ĩngĩ, mũini wa rwĩmbo oinaga Jesu oka maũndũ mothe mekaga atĩa, maithiaga wega. Na nĩ ngũimagina Bartimaeus rĩrĩa erirwo receive your sight, arĩa matukũ make ũrĩa magarũrũkire, he lived a changed life. No ũmũthĩ wahota gũkorwo wĩ haha na no wende kuma rĩu mũtũrĩre waku ũrũgarũgage ta Bartimaeus. Andũ hihi macemanagia na Bartimaeus makamba kũmũrora, ũyũ nĩ ũrĩa ũtaronaga, ũyũ nĩ ũrĩa ũratũraga harĩa, na hihi wahota gũkorwo haha. Make that special request ũmũthĩ, ũhiũhe haha tũhoe nawe, wĩtĩkĩre Mwathani akũhonokie. Na inyuĩ angĩ nĩ mwamũkĩra irathimo cianyu ciothe ta ũrĩa twahunjĩrio nĩ mũhunjia, receive in the name of Jesus. Nĩ twamũkĩra na tũkiuma haha tũkuma tũrĩ andũ. Jesu angĩũka maũndũ karĩaga wega, mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu angĩũka maũndũ mathiaga wega, mateko ĩngĩ sana. Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega, ĩni mathiaga wega, mathiaga wega. Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega, mateko ĩngĩ sana. Twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ ũrĩa waikarania na ithuĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera kuma rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona rĩu Mwathani tũgĩcoka kumagara, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, tũgitĩre na hinya waku. Twa commit kiumia gĩkĩ mbere itũ moko-inĩ maku. Hinya wothe wa shaitani ũrĩa ũngĩtũthũkia Mwathani twaũkania mĩtũrĩre-inĩ itũ, Mwathani ũikaranie na ithuĩ, ũtũmenyerere na ũtũgitĩre na hinya waku, no tũrathime. Tũrathimĩre mweri wa Novemba Mwathani ũratũheire, ona ũcio ũngĩ ũtigarĩte wa December thĩinĩ wa mwaka ũyũ, twaũcommit moko-inĩ maku. Twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani twĩke wega, tũrathimĩre ciana citũ, tũrathimĩre athuri aitũ, tũrathimĩre atumia aitũ, tũrathimĩre andũ arĩa tũrutanagia nao mawĩra, ona mawĩra marĩa tũigĩte na marĩa tũrutaga kũu mĩciĩ, indo iria tũrĩithagia. Mwathani ũtũrathimĩre, na Mwathani tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku. Twarana ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkiumagara, na Mwathani ũngĩgatũhe mũthenya ũngĩ wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ tũgakena na tũgoce rĩtwa rĩaku. Na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Andũ a mũthamaki
Yesu